Ndeto ĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo magumiire arĩmi a mbembe thutha wa kwaga kũrĩhwo mbeca ciao mwaka mũthiru ironekana kũgĩa na ũrugarĩ makĩria, na ona thengia wa minista wa urimi Mwangi wa Kiunjuri gũthiĩ na mbere na gwĩtetera atĩ ti ũbatiĩ nĩ kuorotwo, aronekana kwerekerio marũrũ mothe megiĩ ũhoro ũyũ, na ndũmĩrĩri ya Mumbunge wa Nandi Hills Alfred Keter ikionania ũhotekeku wa Kiunjuri gũkua mũtharaba ũyũ. We need to see whether we will impeach even a cabinet secretary. If they don't step aside within time, he has only 1 week. We said last week we were giving him 14 days. We are now giving him 1 week, 7 days. Now that 1 week is over, if you don't act immediately. Ati Mwangi wa Kiunjuri niagĩrĩirwo nĩ kũritaya, ati oga no amenye mbembe ciarĩirwo no, ndĩrenda kũmacokeria na njĩra hũthũ mũno. Maratathi nĩ ndaneana ũmũthĩ, mbembe nĩ ciarĩhirwo itarĩ kuo. Kamĩtĩ ya mwanya ya Senate ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthuthuria ndeto ĩno nĩ ĩgĩte na gĩikaro na Kiunjuri maita matanyihĩire merĩ, na ũmwe wa marĩa meyumĩrĩtie nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mbembe iria cirĩ thito-inĩ cia NCPB citikinyanĩirie ikĩro. Keter akiuga atĩ mbembe icio ciaingĩrire bũrũri-inĩ citakũrorwo wagĩrĩru, woni ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Margaret Kamar. We are the ones who alerted the minister Kiunjuri that 60% of the produce is rotting. Sisi tunajua ya kwamba mahindi ambayo ilitoka Mexico, ilitoka Brazil, ikipitia nchi za Uganda na Tanzania zilikuwa mbaya. Na malori ziliingizwa kule National Cereals and Produce Board wakipeleka mahindi kutoka ng'ambo na wakaitoa zile za wakulima wakiweka zile mbaya kutoka ng'ambo. Ene ithĩi gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo makĩrĩkana atĩ nĩ amwe a arĩa maingĩririe mbembe bũrũri-inĩ nĩ merĩgĩte kũheana mukana wa kuongerera thogora wa mũtu kuma ciringi 75 nginyagia ciringi 100, makiuga kũrĩ na ũnyihu wa mbembe, no Keter augĩte harĩ na njama ngũrani. Why are you now, why are you now telling Kenya that there is a bread shortage, that the price should shoot up? Because you want to see, you want to create a public outcry where the members of the public will complain about the prices, which will force now the government to sympathize with the consumers and say, let us import. Because the cartels are all over. They are within the Ministry of Agriculture, they are within the National Cereals and Produce Board, they are within the millers who are importing, and every sector of government. The cartel seems to be very powerful, and that is the desperation we are seeing from Kiunjuri. Keter augĩte atĩ mbunge ndĩgwĩtĩkĩra mbembe ingĩ cingĩrio gũkũ bũrũri-inĩ, na itanya arĩ nĩ kũgitĩra mũrĩmi. Kahinda-inĩ gaka kamĩtĩ ĩno ya Senate ĩrathiĩ na mbere na kũharĩria riboti ĩgiĩ ndeto ĩno, arĩmi nao magĩkĩra mwĩhoko atĩ magetha mao matikũrĩra thĩ. Kĩũria rĩu arĩ nĩ kana Kiunjuri nĩ agwĩtiria ũrugarĩ ũyũ kana nĩ ekuoya moko igũrũ. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.